kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Sisi na maofisa wa usalama ndio tutakuwa tukitembea hapa wakati huo. Minista wa ugitiri wa thĩinĩ kwanĩrĩra mũkana wa kuma Jotuko mwena wa Mount Elgon. Mũtongoria wa bũrũri gũcemania na nduthi ya maminista ũndũ ũmwe na kanjũ ya magavana kwarĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũkũrũgamĩrĩrwo kĩũgima wa mwĩrĩ. I wish that the sister, if she has a problem handling the ministry, she'll get some advice. Atongoria agiũteti kuma Rift Valley gũkĩrĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki thutha wa kũrũgamia wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Kenyatta Lily Koros. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka kiumia gĩa atumia, ũmũthĩ tũramũrĩka mathĩna marĩa mareyumĩria ma kĩmũciĩ na gũtiga atumia amwe moragĩtwo.